mwatharagia to makindo itu na mukehitha nginya mbia hituke ona ciaru irahura nginya okegerera hawika no ngecemani na mwarimu guo njira-ini warugamaga mwena kana ugetua ni kindu wona ugatonya riu umuthe uyu ri mwarimu ndari na authority yo command yo akoragwo nayo tugithoma ri gitio kiu twahete mwarimu ri ciana cia thiku citirahe mwarimu gitio riu mwarimu areka atiriri moete kaundu keru teach and go home tenda wema nenda zako ino ni fundisha na uende nyumbani taru ndirahe ndeto hacikamakia ni wona na guku guo North Eastern Kenya mwarimu mwe kuma Garissa rauga atiriri yes we teach and go home nona na ku North Eastern ugihutia mwana oguo utuko ni gukorwo tigo goru na ndona leri mumendete guikara staff quarter muti mwarimu nda guikara thukuru matikara thukuru mundu arekagia inukite ni wona ciana cingeka kigeranio agwe na niko gwagwa gutuka niwe wa mugoithia kumbe niki ukuhahithio ma yake maka wagweta muno kumbe ciana ni imenyete atiriri the system protects them ona cingikoro ihititie ni moe ni magiteirwo ni watho na maundu mau mothe kuma ndia mwekirire mwatunyire mwarimu kiboko mwana uyu ni ageire na runano na rungathio if you grade them poorly they threaten you outside the school wamuhe D yake aga ujua mali utapitia na imagine mwana akira mwarimu ujua mali utapitia wamunegera D na niyo anyitete mwarimu mwaraki gwakorirwo ginya nyumba na ihe ciana toriji ni ihe ciake mwarimu wewe uliniagusha ifoko na imagine mwarimu akihoro ni ciana yani mwarimu uri na ndiko matetera ni gatheti turathoma ri gitio kiria twamukuite na kio riru gutikoragwo ni mwarimu wothe twathomithirie nginya ngiahuri ona itahititie twacemani no muthi ndikimwete gitio to niyo batumire tukuria tugikinya hau turi riu mwarimu angiona na mwana akihitia mwarimu we no guthomithia na gwithira ona matito taraga tora twataragwo ni arimu no no ria mwarimu weriragirie nginya kuhana take athiko ici gutihana oguo ha taigwe he mwarimu Gen Z ureto Odhiambo araiga atiriri the teach and go home culture reflects border frustrations within the profession ona rimu ni maraigwa magite hinya tondu mwarimu ni mundu re guthomithagia nigetha utonge kumukira kaingi ni mwarimu nona mundu kwendagira nginya onginene hano utonge kumukira ni sawa tondu kaingi ni ukoraga mwarimu wa guthomithiria nginya ni uramukua na ngari umenye mwarimu uri ni atindaga na mwana muno ona gukira muciari wa mwana mwarimu akwa hana ta muciari waku wa keri ni amatutaraga ni matuthomithagia maundu mega riu ni matigire tondu riri don't ni ciingehire don't do this don't do this don't do this mwarimu akiuga ni ndatiga ni no guthomithia ngeinukira riu matitindanagira ona matienda guikara cukuru riu ka ndori abungeite ni mareciria tondu kuringana na migomo ino ria ingihari ni turakire gwe tukayuria tiri murori na ningwenda kuigwa woni waku giboko gicoke mau ni meciria mena atongoria ni marona ta megucokia giboko koguo arimu ni abunge ni makoma gicamania kiumia giki gwika uthuthuria wa migomo eno ni giboko kiahingirwo ri 2001 miaka 25 million the Ken was really doing something to our children but today you get a child arguing with a parent or a teacher in the name of rights mwana aroka niko na haki ni haki yangu mama rogana rwe hau no na handikitwo MPs are open to the return of the Ken in schools na njira nguhiri ni turarera ndamathia na nigatumeria kana nigatumeria mwana ni akunywo tondu tariu aiko mwana ndenda gwathika ri ndenda unjire atiri Kamau guku gwitu ko mundu athikaga no rute wira guku ndongeruta guku na ndungeini na ndeka ithano kaje tukaga guku thaa cigana tukaga thaa 10 ona gutiri mundu kwiraga ukira mwana etikira gwethe gwathika o resi ati githomo ni kuritu githomo na gutire wira ni wira uri wona ukirutwo na mutunye ciana thimu guku mutunya gatunya go makage tungumania hau ni tungumanie we warerirwo nayo ni tutigai gutonia ciana muonia ni kuri tumoritu twiho etiake augo mekora monio ni kurito ti kuhuthu go meciragia yes tondu no igwaru ni mangatheria mwarimu haya ni mangatheria muciari mwana ucio ni wao asiafunzwa na mamae atafunza na ulimwengu recia ni muhuthu mwana ucio warega kumuhura kana kumukunya hitia ugutura na kifuyo ha central mwana uyu ni arega kuigua muciari mwana kumurokeria cai haha central we kana ni warega kuigua nyukwa na thoguo ni warega gwathikirwo na mwarimu we wao
ni aga kiboko tikiuru na gukuja kiboko riki ngihũthĩrwo wega rĩ tiga nĩ arimũ amwe nao makĩhũra mũndũ tarĩ ndarama kana tabunda mwana angĩhũrwo tũboko twĩrĩre kũigua ruo ukwenda kuiguithanirio punishment nĩ ĩrĩkũ ndĩrona kwĩrwo ũturie maru ithaa rĩmwe no he kanyamũ ga twagũthagwo nako karĩa karĩ gabaibũ karĩa ga Bunsen burner na karĩ ruo ĩni watamurwo tu ĩni ũgwĩthwa na gũkũ gũkagagata na karĩ na ruo rĩu ithuĩ twakĩra inya thaa ithatũ kana gĩkatoni na gũkũ thutha gadora gabaibũ kau karĩ ka Bunsen burner karĩ koru mũno. Aya tũthi page 5 nĩ ũndũ wa mathaa page 5 tũĩ haha nĩ ũndũ wa Kang'ata na nĩ agũgĩtũhe icioka Kang'ata rĩ mũthenya wa ira nĩ ararĩ mũcemanio wa Linda